Thikũ ya gatatũ kuma kũrekererio kwa riboti ya kamĩtĩ ya ũiguano ya BBI, na ũteti wĩgiĩ riboti ĩno no ũthiĩte na mbere gwakĩrĩria gatagatĩ ka atongoria a mĩahũ ĩtiganĩte ya kĩũteti bũrũri-inĩ. Ndugamano nene rĩu ĩkĩyumĩria ĩgiĩ njĩra ĩrĩa ĩbatiĩ kũhũthĩka nĩguo mendekithia ma riboti ĩno marutithio wĩra na gũtuĩka watho. Mũthĩ gĩkundi kĩa atongoria a gĩtarũ gĩa gatagatĩ wa bũrũri na makĩria mwahu wa Tangatanga kĩama-inĩ kĩa Jubilee matinda mũcemanio-inĩ wa keheri mũkawa-inĩ ũmwe thĩinĩ wa kaunti ya Embu, kũrĩa marĩrĩirie riboti ĩno na njĩra ndikĩru na makĩria ũrĩa ĩngĩhũthĩka gũteithĩrĩria mũingĩ wa gĩtarũ gĩkĩ gĩa gatagatĩ wa bũrũri. Agriculture is the most important economic lifestyle of Kenyans, and therefore we hold that agriculture should have an affirmative allocation and guaranteed minimum returns. Our political architecture and the national reform process must have an economic bearing to our people. That is what our people are demanding. Mũrugamo mũnene kumana na mũcemanio wa ũmũthĩ arĩ gũteanĩria mweke wothe wa gũtabania kura ya mawoni ta njĩra ya kũrutithia wĩra riboti ĩno ya BBI. Othe makĩhinyĩrĩria bunge ya bũrũri ĩrĩ na wĩigĩrĩrĩki wa kũrutithia wĩra riboti ĩno. No kũngĩkinya nĩguo gũtabania kura ya mawoni makaheana mendekithia mao marĩa no nginya matĩo. Many aspects of BBI reports require ordinary laws, not constitutional amendments. Parliament is the sole body constitutionally mandated to pass laws. We commit ourselves to drive legal work in Parliament moving forward. Together with other like-minded members of Parliament across Kenya, indeed, we have formed different subcommittees to steer the various registration in Parliament starting immediately. Kuma ũkũrekererio kwa riboti ĩno nyũmba-inĩ ya mĩcemanio ya Bomas of Kenya kiumia-inĩ gĩkĩ, ndugamano ya kĩũteti bũrũri-inĩ gatagatĩ ka mwahu wa Tangatanga na kĩereweke cenjetie kuma ũnyiti mbaru kana ũregani wa riboti ĩno na gũtuĩka njĩra ĩrĩa ĩbatiĩ kũhũthĩka kũmĩrutithia wĩra gũkũ arũmĩrĩria mũnini wa mũtongoria wa bũrũri William Ruto na mũtongoria wa ODM Raila Odinga magĩthiĩ na mbere kũng'ethanĩra. Our people are already overburdened. Our national resources should be spared from a national referendum. It should be avoided. We can use the billions for our youth, for our coffee, for our tea, for our milk, for our health. We must avoid a contentious, divisive national process. We strongly hold that the referendum should be conducted alongside the 2022 general election. Ndugamano ĩno rĩu ĩkĩoneka gũkorwo arĩ kĩambĩrĩria gĩa thabarĩ ndaya ya kũrutithio wĩra kwa riboti ĩno ya BBI. Rĩu maitho mothe merekeirio kĩgomano kĩa mwanya kĩgiĩ BBI na kĩrĩa gĩtanyĩtwo kũhanĩka mwambĩrĩrio-inĩ wa mwaka ũkĩte nĩguo gũkũrana wega mwerekera wa ndereti ĩno yothe. Kũrekererio kwa riboti ya kamĩtĩ ya BBI kĩarĩ kĩambĩrĩria kĩerũ kĩa mwerekera mwerũ wa ũteti gũkũ bũrũri-inĩ. Rĩu ndugamano njerũ ĩkĩyumĩria ĩgiĩ mũtaratara ũrĩa ũbatiĩ kũhũthĩka harĩ kũrutithio wĩra kwa riboti ĩno. Kĩũria kĩnene arĩ nũ ũgũbucia mbere ya ũrĩa ũngĩ. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma kaunti ya Embu, njĩtagwo Mwaura wa Gunya.